Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Mũthingi TV rĩu nĩ twacokereria na ikereka ritũ rĩa kerĩ nĩ ikereka rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩingĩra ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na rĩu gatakĩrĩ nganja tũguo gwĩkũrĩte ageni akwa nĩ marĩkĩtie gũkinya gũkũ studio nĩ mangĩ tũkũharĩrĩirie rũcinĩ rũrũ tũkwamba tũmũrĩke mamwe ma marĩa mahetwo warie ngathĩti-inĩ citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ ona tũgĩka ũguo ngwĩciria ũhoro ũrĩa wonekanĩte gũkorwo rĩu ũkĩrehete na ũkarehe kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ warĩ mwarĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ ngucanio iria irĩ kĩama-inĩ kĩa United Democratic Alliance kĩama kĩrĩa gĩathanaga hau gatene kĩarĩ kĩama kĩa Jubilee na makĩria ngucanio ici cionekanire kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ mũthia-inĩ wa wathani wa former president Uhuru Kenyatta. Tũraria ũhoro wa mĩaka ĩrĩ na rĩu nĩho tũgũcoka tũranie ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ Gachagua, mũndũ ũgwĩtwo Ndindi Nyoro, mũndũ ũgwĩtwo mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Moro Kuria Kimani gatagatĩ ga atongoria angĩ matiganĩte. Maũndũ maya mothe marahanĩka rĩu gũgũcoka gũthiĩ atĩa na rĩu ningĩ gũthimana gũkũ gwa icoka nĩ nginya rĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Mutahi Kahiga arakiuga atĩ nĩ mũthenya twetereire na tũkorwo tũkĩhagũra mũndũ ũgwĩtwo Secretary General Cleophas Malala. Tukiambia hau, karibuni sana ageni akwa gũkũ kwa Mũthingi TV. Ngũmwe kahe mweke gaka mũgeithie mwĩroreri witũ rũcinĩ rũrũ tũtakĩambĩrĩria ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩtwambie nawe ũgeithie mwĩroreri witũ tũtanakĩingĩra ndereti ĩno. Karibu. Mwĩroreri wa Mũthĩgi TV. Yes. Ndakena mũno rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ nĩ gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa show ĩno ya rũcinĩ. Good. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Stephen Karanja, rĩtwa rĩrĩa njũĩkaine mũno njũĩkaine bene bene nĩ wa kaunti ya Kiambu, constituency ĩtagwo Rari, gĩcagi gĩtagwo Gĩtithia. Kũu nĩkuo, that's where my story began. Na ndakena mũno gũkorwo twĩ thĩinĩ wa show ĩno. Yes. Tũkĩaranĩrie, tũhĩgie andũ a rũrĩrĩ na tũrore na tũhote gũthathaũra tũmenye kũrĩa tũrĩ, harĩa tũrathiĩ. Yes. Na nĩkĩ kwagĩa na njikaikanio nyingĩ ũguo. Good. Tũkwaranĩria. Karibu sana. Thank you. Karibu sana daktari. Mzuri sana, amazing. Good. Yes. Yes. Njĩtagwo ndagĩtarĩ George Wanjohi, nyumĩte kũrĩa kaunti ya Kirinyaga, itũra kũ Kĩrũgũya, itũra rĩgwĩtwo Kĩa Ng'ombe. Na nĩ wega mũno tuoka ũmũthĩ TV-inĩ ĩno itũ ya Mũthĩgĩ, ti ũndũ atĩ nĩkuo tũĩ maũndũ mũno, no nĩ tũgerie gũthathaũra na kũrora ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri witũ, thĩinĩ wa governance structure, Yes. thĩinĩ wa bũrũri witũ, mabũrũri arĩa matũrigicĩirie na thĩ yothe. Asante sana. Karibuni. Asante. Na ndakena mũno nĩ gũkorwo na inyuĩ haha rũcinĩ rũrũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩrenda tũingĩre ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ rũcinĩ rũrũ direct, ona tũtikwambia maũndũ maingĩ kana kĩ. Twambe tũranie atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩraria kĩrĩa kĩngĩ kĩama-inĩ kĩa UDA? Tũraria ũhoro wa 20 months down the line na rĩu njatũkano ici nĩ ciambia kwĩyonania. Ũhiki ũrĩa twĩrĩtwo nĩ ũhiki ũmwe gũkorwo wĩ wa cama mũno, ũhiki ũrĩa twĩrĩtwo atĩ nĩ ũhiki wa ciĩranĩro, ũhiki ũrĩa twĩrĩtwo twaingĩra hau na kwĩhokana. Rĩu mĩario ya mũndũ ũgwĩtwo Mutahi Kahiga agakiuga atĩ twĩcirĩtie nĩ kwĩhokana, na rĩu rwĩmbo rũrũ nĩ rũcenjetie. Twambĩrĩrie hau, nĩkĩ kĩraria kĩrĩa kĩngĩ kĩama-inĩ kĩa UDA kũringana nawe? Kamau na mwĩroreri wakwa, niĩ woni wakwa na ũrĩa njĩkĩte ũthuthuria wakwa kuma hĩndĩ ĩrĩa andũ aya moire wathani rĩ, kwĩragwo nyũmba yothe yakĩtwo mũthingi-inĩ wa ma nĩtũraga, no nyũmba yothe yakĩtwo kana ona kĩhiko gĩakĩtwo thĩinĩ wa maheni gĩtithiaga handũ haraihu. Tũngĩririkana andũ arĩa me thirikari-inĩ no makĩingĩra wathani-inĩ rĩ, maingĩrire na kĩndũ gĩtagwo maheni, ciĩranĩro na irumi. Because it is good to talk the truth. Na hĩndĩ ĩrĩa maingĩrire na ndeto icio rĩ, matiagire na kahinda ga kũmenya atĩ nĩ twaingĩra itĩna rĩngĩ, nĩ tuoya wathani, nĩ ihinda rĩa kũtiga ũteti ũrĩa tũrekaga, tũrehe ũteti wa gũcokereria kĩ? Mũingĩ. Yes. Njikaikanio ĩno ĩkuo rĩ, nĩ hĩndĩ ciothe ũngĩkomborithio thuti, kama ingĩkwĩra ũhe thuti yaku, ngwĩra ndĩrenda ũhe thuti ĩno tondũ rũciũ nĩ ngathiĩ ũhiki. Yes. Thuti ĩyo nĩ yaũ? Nĩ yakwa. Ingĩkorwo ndĩna thuti yakwa onokorwo nĩ ndarũku, ndĩrugaga thuti ĩyo nĩ yaũ? No yaku. Nĩ yakwa. Yes. Damage ĩmwe nene mũno yekirwo gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, na njugaga ũũ, njuge ũmũthĩ, njuge rũciũ, na ũrĩa ngũtũra njĩtĩkĩtie. Nĩ andũ gũthiĩ thĩinĩ wa muungano, nĩ andũ gũthiĩ thĩinĩ wa ũiguithanio wa kĩũteti matarĩ na ngari yao. Good. Ngari nĩ kĩ? Thĩinĩ wa kĩũteti, ngari ĩ yothe ĩrĩa ĩtũmaga andũ makinye kũrĩa mathiaga nĩ ngari ĩtagwo kĩama gĩa kĩũteti. Hĩndĩ ya andũ a kĩrĩma-inĩ merirwo atĩrĩ, nĩ tũkorwo ithuĩ na kĩama gitũ kĩrĩa tũgũthiĩ kũbargain nakĩo wona mwathondeka thirikari, either aya moe kana aya moe. Amwe maigire atĩa? Atĩ ithuĩ nyũmba ĩno twaka Ĩno nĩyo yagatũkinya kĩ Kanani. Yes. Makĩriganĩrwo Musa nĩ erirwo nĩ ũkona bũrũri wa kĩranĩro No ndũgakinya. No ndũgakinya. Yes. Hau nĩho tũrĩ. Good. Yes. Atĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ, we wĩ ũmwe wa andũ arĩa manyitaga na njĩra nene mwahũ ũyũ wa United Democratic Alliance mbaru na njĩra nene. Yes. Twambie hau, nĩkĩ kĩraria kĩrĩa kĩngĩ kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa UDA? Well, ngwamba kũ associate noguo mũthuri ti Karanjauga, na nĩ ngwenda tũnehehie ũndũ ũcio na njĩra nene hanini na njĩra ndikĩru. Yes. Tũngĩtua kũrora siasa cia Kenya, architecture ya siasa cia Kenya kana mũthingi wa siasa cia Kenya ũrĩa ũhana, Yes. President na deputy president nĩ tigiti ĩmwe, koguo andũ arĩa mokaga makanyitana pegged on to number one, resources. Correct. Number two, kuri iria mũndũ enacio Good. na clout na influence iria mũndũ ũyũ aroka nayo. Very true. Nĩkĩo tũngĩtua kũrora harĩa thutha ningĩ nĩgetha tũ Rigathi Gachagua akorwo egũtuĩka appointed as deputy president, it was a process, it was a two horse race between Rigathi Gachagua and Kithure Kindiki professor. No Rigathi Gachagua agĩkorwo nĩ atuĩka prevailed upon nĩ ũndũ wa some reasons cia mbeca na andũ na andũ na maũndũ mangĩ marĩ marigicĩirie. Rĩu maũndũ aya makwa marigicĩria ũndũ ũyũ ĩ, deputy president no onage ta kuo ĩ co-presidency, no ko kaũndũ karĩa kena ma deputy governor, deputy governor konaga ta kuo ĩ co-governorship, but the president nĩ wara called what, the shots. Tũngĩtua kũrora ũndũ na njĩra ĩmwe ndikĩru makĩria, niĩ ndarĩ ndĩgwĩtĩkia ũndũ ũyũ tondũ nĩ ndonete tondũ Ruto nĩ arĩ ekũgerera maritũ agatuĩka a squatter and a pariah in cabinet, thirikari-inĩ ĩrĩa ethete nwanyita. Ndĩcirĩtie deputy president wake ndakagerera maũndũ marĩkũ, no nĩ ndoka ndona ũguo tiguo kũhana, tondũ tũtingĩ divorce presidency na siasa, tondũ presidency is an outcome of politics. Koguo nĩ ciaca irahũrwo, nake tuge twĩhoru twĩhoru. Good. Haya, ke twambĩrĩrie hau wauga twĩhoru. Tũkĩaria ũhoro wa kuga twĩhoru rĩ, Yes. now we think and we know and it is clear that number second in command nĩ mũndũ agwo nĩ gũkorwo ke tũcoke thutha wathani wa former president Uhuru Kenyatta, we never saw juniors attack the deputy deputy president president. William Ruto then. Yes, over the first time. Nĩ hinya mũno tũngĩiguire atĩ mũndũ nĩ arũgamana na ikĩria mũndũ. In fact, bara yarĩ between Raila Odinga and his coalition and William Ruto, the Jubilee coalition nĩyo. In fact, that was the first time makoretwo maingĩra wathani-inĩ, na nĩ meraga andũ a NASA matige maũndũ maingĩ, metĩkĩre atĩ gĩthurano nĩ gĩathira. As we talk about that now, tũraria ũhoro wa something different. Twaria ũhoro wa mũndũ gwĩtwo our very own Rigathi Gachagua. Do you think Gachagua nĩ ahĩtirie kũingĩra ngwatanĩro ĩno ya Kenya Kwanza atarĩ na kĩama gĩake to start with? Kũrĩ ithabu rĩmwe rĩkaru, ithabu rĩkaru rĩa rũrĩrĩ, tondũ kwarĩ na disenfranchisement yarĩ nene mũno against the political class, andũ arĩa marahũra ciaca cia igũrũ na mũndũ ũyũ warĩ wa thĩ, tondũ hingo ĩyo ũngĩtua kũrora our current president umĩrĩte as a liberator, aroga kũ liberate mũndũ wa thĩ, tondũ mũndũ ũyũ wa thĩ ndarĩ ona gĩake in the national cake. Nwanyita, eh? So tondũ yarĩ narrative ĩtarĩ yatuĩka peddled on even one occasion, tũgĩũka tũgĩka atĩa? Tũkĩmwĩtĩkia ndĩ ũmwe wa nĩwakiona ĩ. Koguo nĩ twahĩtĩkirie number one, tũtiarĩ na kĩama. Hau nĩ twahĩtirie, no twĩciragia it will be a different arithmetic, nwanyita. No rĩu ũndũ ũkarora gatagatĩ ka ngũrani ĩno ya the president and the deputy and even the junior, ũkona ta rĩu the president e hegemony make, ũkona katiba-inĩ deputy president ndahetwo wĩra haswa, no the principal assistant, nona, eh? Yes. Koguo gũtirĩ handũ ũngĩmwatikurĩtĩra andũ ĩ blame. Ũgacoka ũkarora gĩtĩ gĩkĩ kĩa deputy president, tondũ nginya nĩ gĩtĩ twagĩrĩirwo kũrora mũno, na nĩ tũgũteithio nginyagia nĩ Karanja. Kaĩ gĩ poison, kaĩ gĩ kĩrume, kaĩ kĩna kĩrumi, is it a poison chalice, eh? Tondũ no wĩyũrie atĩ deputy president nĩ waheo an assignment to carry out, no nginya ũrore number one, don't shadow your master, tiguo? Hegemon ndukamarakarie tondu hegemon nĩ ta nyũmba nini. Yes, correct. Ũrĩa nyũmba nini ĩciraga, tondũ president kwĩ andũ arĩa aciraga nao ũtukũ, deputy president kwĩ andũ make, no nginya nĩ ithabu rĩritũ mũno, nĩ ithabu rĩritũ mũno. Koguo nĩ tũkũrora maũndũ acio na njĩra nene. Haya, good. Kĩtũke ha he mũndũ gwĩtwo Bene. Niĩ ndĩ ta Kariũki nĩ ngwĩyũria kĩũria, ndĩ ta mũndũ wokĩrire rũcinĩ gũthurana, ndĩ ta mũndũ wokĩrire na kũheana royalty yakwa kũrĩ andũ arĩa tuonete ta matangĩkinya handũ matigane, kana harĩ na maũndũ mangĩ andũ mangiuga atĩ nĩkĩ kĩratũma tuone maũndũ maya thaa ici ũguo tũramona. Kĩtũranie atĩrĩrĩ, trust ya mũndũ gwĩtwo Mũgĩkũyũ na mũndũ gwĩtwo kana mũndũ gwĩtwo deputy president na mũndũ gwĩtwo President William Ruto, nĩkĩ kĩratũma ĩthingithe? Number one, nĩ tondũ ndirikanaga kwĩ video koretwo ĩgĩcirculate ya deputy president akiuga atĩ o gũtirĩ kĩndũ mandĩkanĩire na president. You know, sometimes it is good to talk with the fact. Na kuga andũ mũtiandĩkanĩire rĩ, Kamau nĩ ta hĩndĩ ĩrĩa waheirwo wĩra gũkũ Kariũki. Yes. Ũkĩheo wĩra gũkũ kwa Mũthĩgi, nĩ kũrĩ iria werio, these are terms and conditions cia Mũthĩgi. Yes. Koguo ũngĩthiĩ kinyume kĩa terms icio rĩ, kwĩna punishment. Good. Ũguo noguo onake deputy president eikirie gĩterengĩ-inĩ kĩrĩkũ kĩu. Yes. Tondũ hĩndĩ aigire atĩ we mena mũnene wake matinandĩkanĩra, nĩ ta gĩito weĩkĩra ngingo. Koguo ona ũngĩburugwo nĩ juniors, ndũrĩ na capacity ya kwĩyũrĩria, nĩ tondũ we nĩwe weugire atĩrĩrĩ, niĩ gũtirĩ kĩndũ twandĩkanire nawe. Yes. Koguo niĩ ona ingĩkũhũra kana ngũrume rĩ, you have nothing to defend yourself with, tondũ no oigire atĩrĩrĩ atĩ chenye sisi tunataka tu, kana kĩrĩa ithuĩ tũngĩenda twĩ ta rũrĩrĩ, no ithuĩ tũgetagĩrwo mũcere harĩa Sagana na tũkaheo soda na ũhoro ũcio ũgathira. Good. Koguo rũcamio rwa gwĩcũtha rũtirĩ sorry. Correct. Koguo niĩ hakwa no njuge atĩrĩrĩ, marĩa mothe mũnini wa president aragerera, we nĩwe wereheire. Good. Yes. Haya, nĩ twagire kwandĩkanĩra kũringana na mũndũ ũgwĩtwo Bene, na nĩguo arakiuga kwaga kwandĩkanĩra kana kwaga kwandĩkanĩra. No rĩu tũroranie atĩrĩrĩ, tũrakĩandĩkanĩra nĩkĩ na nĩ twehokanĩte? Well, wendi mwega nĩguo nginya mũgatoriki akiuga wendi mwega, warĩ wendi mwega, nĩwanyita eh? Yes. No haha gatagatĩ gũkĩgĩa interest, tondũ politics is all about interest. Politics is all about interest. Interest citũ ikiaga gũkorwo tondũ tĩtiarĩ harĩa pre-bargaining. So rĩrĩa makinyire haha actualization, rĩrĩa mararani thirikari, Yes. nĩwona eh? Yes. Kwĩ mũndũ araheo ũndũ ĩ a raw deal. Correct. Nĩwanyita eh? Na nĩkĩo ũrona rĩu twĩna mathĩna maya. Good. Yes. Koguo kwaga kwandĩkanĩra nĩkuo kũracũngĩrĩria maũndũ maya. Kwaga kwandĩkanĩra, interest na ti interest cia mũndũ ũmwe, camps. Good. Tondũ kwĩna camp ya president, kwĩna camp ya deputy president. Koguo mwananchi agoka agatuĩka kĩ, agatuĩka nyasi, fahari wawili wakipigana nyasi ndio inaumia. Inaumia. Good. Ona tukĩaragia ũhoro wa kwandĩkanĩra mũtũ ndagĩtarĩ, nĩ tũgũcoka tũranie atĩrĩrĩ, there is this man called Cleophas Malala. Yes. Na rĩu nĩ wonekanĩte gũkorwo in the limelight. In Yes. fact, nĩ ũronire ndũmĩrĩri ĩrarekereirio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Airport, mũndũ ũgwĩtwo Sudi. Sudi, mũndũ ũgwĩtwo Kuria. ti Moses Kuria, andũ aya othe nginya Kipchumba Murkomen. Yes. Now, let's take it back. In Jubilee there was Raphael Tuju. And Raphael Tuju seems to be very, nĩ akoragwo e mũndũ ũmwe warĩ very strong kĩama-inĩ kĩa Jubilee. Na Tuju aruta warning nĩ akoragwo ĩkĩrũmĩrĩrwo. Why we not seeing the same in this coalition? Does it mean they are undermining mũndũ? Tondũ ũgĩkana kinya handũ ũigue mũndũ akĩmwĩta wa mũico baramwĩtire, you are a political loser. Yes. Mũndũ ũgwĩtwo Sudi aramwĩtanga MC, Elevated MCA. elevated MCA. Yes. Now, these are nĩ kũirana kana nĩkĩ kĩra, you know, there are questions that now we have to ask ourselves. True. Yes. Kwĩna ndũmĩrĩri ĩratũmwo hau, tondũ number one, Malala ndarĩ ithabu-inĩ rĩa waki wa kĩama, tondũ ririkana kĩama gĩkĩ kĩa UDA gĩũka kwambĩrĩria nĩ kĩanyitĩtwo guoko mũno nĩ ta kũrĩa gwitũ Kĩrĩnyaga nĩ Ngĩrĩci, nĩwona eh? No rĩu Malala okire akiumĩrĩra from nowhere agĩtuĩka the secretary general. Thaa ici nĩ ndũmĩrĩri maramũtũmĩra na nginyagia tondũ nginyagia kwĩna grassroots elections cia UDA ira iroka, grassroots election ici maramwĩra atĩa? You are an unwanted guest, tondũ ũngĩtua kũrora nginyagia marũa ĩyo, Malala nĩ aramĩandĩkĩte amĩpersonalizĩte mũno, tondũ arahũthagĩra rĩtwa I, I, I. Ũngĩtua gũthoma ĩna rĩtwa I nĩ rĩraficha mũno, nĩwona, eh? Koguo ĩtarĩ nginyagia consulted the arms cia kĩama, nĩwona. Koguo nĩ kuga rĩu nĩwe weta mũndũ. Nĩwe ta mũndũ rĩu, nĩwona, nake ararĩria delegates. Rĩu nĩ mũndũ ta ũyũ atakiwa board members, tondũ delegates yani mo mekĩte atĩa? Mamwandĩkĩte. But I think kumanagia na gĩtĩ kĩrĩa mũndũ gwĩtwo Malala Malala. nakĩo, it's a very big seat, secretary general wa kĩama kana Yes. kana Actually- He's a custodian of order. Actually, Yes. secretary general wa kĩama hĩndĩ ya the former regime, it was a ministerial position. Position. True. Because it is somebody who is holding a very sensitive docket igiĩ gũ strengthen na gũtigĩrĩra kĩama kĩna ũrũmwe ũcio. Hĩndĩ ĩyo kuona secretary general wa kĩama kana wa organization, because a secretary can be of any organization, hĩndĩ ĩrĩa wona ambia kũ make some decision atarĩ na consultation kuma kwĩ members, ũcio wonanagia arrogance, ĩkonania mũndũ wĩihũrĩtwo nĩ mwĩtĩo, na ũkonania mũndũ nginya wĩna rũthũro, tondũ ngwĩciria ararĩ na namba o ya mũtongoria wothe aradressire hau. First of all, kĩrĩa angĩrambire gwĩka nĩ angĩroire thimũ ahũrĩre ũmwe wao amwĩre, nĩ njiguĩte ũrĩa ũkoretwo ũkĩaria, nĩ njiguĩte ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithia maũndũ, ĩno nĩ warning na twakũhe warning ndĩ ta secretary general wa kĩama. Warega kũrũmia warning ĩyo rĩ, tũthiĩte itĩna rĩu rĩngĩ. No rĩu wĩra wake rĩ, although njugaga roadside declaration, it is the order of the day in the current regime, so rĩu gũtirĩ ũndũ ithuĩ tũngĩka. Good. Tũronie atĩrĩrĩ, mĩario ya mũndũ gwĩtwo Mũtahi Kahiga akiuga atĩ ona nĩ mũthenya twetereire ũkie tũhagũre mũndũ gwĩtwo secretary general. Does it mean kana kũringana nawe ona matirĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo trust na SG Cleophas Malala? Okay, ndiĩ wa kĩama kĩu kĩa UDA, by the way, nor have I ever been a member of that party, but in my own opinion, I think those are kicking of a dying horse, because tũngĩrora yellow fever ĩrĩa yarĩ Mount Kenya rĩ, na thaa icio no thiĩ harĩa hanyu gĩcagi rĩ, ũgwetere mũndũ ũhoro wĩgiĩ yellow fever rĩ, nĩ ũkũhũrwo na mahiga. True. You know, we are talking direct from the ground. Number two, no, who appointed Cleophas Malala? Who is he talking on his behalf? On behalf of who? Because twagĩrĩirwo twĩyũria atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ aria, araria on behalf yao? Tũtigae gũkorwo twakiuga atĩ ngui nĩyo ĩrakũgaĩ na mwene ngui nĩwe ũtũmire ngui ĩthiĩ ĩgakũge. Koguo rĩ, before marĩtie na marie ma TV-inĩ na marie kũrĩa guothe marie rĩ, ta rĩu ndonire gavana wa Nyĩrĩ Mũtahi Kahiga akĩaria na akĩheana warning na makĩhũra gĩthũri mũno makiuga nani sijui aheshimiwe. Gĩtĩo gĩũkaga na njĩra igĩrĩ, na okorwo no okorwo he mũndũ wakunyire na hau mbere, karma, yugaga it is real. No ĩgacoka. Na no ĩgacoka. Good. Karuma ĩno rĩ, nĩ mararikana kamera mageririe former president, so gacĩra no karĩkũ? No kau. Nĩ ũti ũndũ ũngĩ. Haya, atĩrĩ ndagĩtarĩ. Yes. Mũndũ gwĩtwo SG wa kĩama gĩkĩ kĩa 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 UDA. Kĩanyu kĩa UDA, na makĩria nĩkĩo kĩama kĩrĩa kĩragĩathana gũkũ bũrũri-inĩ. Ke tũrore atĩrĩrĩ, he was a member of the arĩ nĩ akĩrũgamĩte gĩtĩ kũrĩa Western. Yes, Kakamega. Now tugerie kũrora it in another angle. We see that hĩndĩ ĩrĩa Western kana andũ aya Western mendire gũka kũingĩra into the Kenya Kwanza coalition, nĩ mokire na kĩama of which it's their bargaining party, it's their bargaining power. Mugaga Na ti atĩrĩrĩ, kĩmwe. Na ti kĩmwe. They came in with ANC and Ford. ANC and Ford nĩcio ciama iria ithamakaga kũrĩa Western. Now, could there be a probability that ona ciama ici nocio ciamũfrontire cikiuga atĩrĩrĩ, we are from Western, rĩu tũtirenda kũrora mũndũ ũyũ arũgamĩte na kĩama kĩrĩkũ, no tondũ ona ithuĩ twĩna our own bargaining power, can we front somebody? Tondũ rĩu kwaria marĩ kũringana na Mutahi Kahiga nĩ kuga atĩ korwo nĩ mamenyire gĩtĩ kĩu kĩngĩaheirwo mũndũ wa kuma Mount Kenya. Nĩkĩ? Because Mount Kenya really voted highly in numbers for the UDA government. Yes, kaũndũ kau nĩ ndarorete onanio o gatene no kona Malala nĩ arutĩte wĩra mũingĩ mũno nĩ kũreta the earthquake, nĩ mwaririkana earthquake? Nĩgetha marete ma DVD. Koguo no tuge nĩ ta wacainire ma DVD, nĩ arutire wĩra mũnene mũno. No nginya ngĩũka ngĩthima ngĩona kaũndũ gaka tondũ ODM has got a vibrant Sifuna. The decision making organ cia UDA rĩngĩ nĩkuo mendaga mũndũ wa gũ-checkmate Sifuna, makiona mamwethera number one, a fellow tribesman, number two, an age mate, nĩgetha you carry the youth bargaining power in one basket, in one basket or one special purpose vehicle, na pia nĩwakua andũ a rika rĩu, arabu nĩ mũrahota gũ checkmate ta ciama tondũ ODM nĩ ingĩahotaga kuga kũrĩa sisi tumepea Sifuna, nona arabu UDA, they had to paint this national outlook. By painting this national outlook, that's where Malala onire gacĩra kanini kamweneni akĩhetũkĩra. Akĩhĩtũkĩra hau. Ĩĩ, agĩkorera ekĩte kĩa igũrũ. Good. Now, on top of that, tũcokererie haha thutha. Arabu kaũndũ kangĩ. And I think the party the decision party making decision making organs cia kĩama rĩngĩ nĩ ciendaga kũhũthĩra Marara oke ahunje ciama ici cia ANC, ciama ici cia Ford Kenya, na makĩrio na DAP, tondũ DAP ĩtĩ na namba nyingĩ kũrĩa bunge, moke mothe majoin kĩama gĩkĩ kĩnene kĩa kĩ kĩa UDA. And according And it to was you, easier to use Malala. And it, according to you, decision ya kuga atĩ tũbunje ciama ici ciothe tũform kĩama kĩmwe kĩa UDA, what do you think? And it cuts across to Mount Kenya, to Western, tondũ Mudavadi nĩ arakĩrĩtwo fold ANC, join Ford, tigana na Ford Kenya, rekei tuthiĩ UDA. What do you think, is it right for parties to be folded for one national party? Ndigwĩciria nĩ ũndũ mwega tondũ Ngai atũmbĩte twĩna meciria ngũrani, taranda ngũrani, persuasions ngũrani, kũringana na ũrĩa Ngai atũmbĩte na kinya tũmahingũru the democratic space. Ti wega tũkio ithuĩ enywe nĩ ithuĩ tũrenyihĩria kĩ democratic space ĩno tondũ tũkwambĩrĩria ciaca cia the hegemony and the big brother ũrĩa arĩrogaga kuma harĩa igũrũ akahũra mũcarica ta ũrĩa Pope ahũraga kĩ mũcarica ũmwe. Koguo nĩ wega to expand democratic space ĩno ĩtuĩke nene hanini na makĩria tondũ ĩho katiba-inĩ nĩgetha o mũndũ o mũndũ rĩciria rĩake nĩ itanya rĩake rĩgakorwo nĩ rĩragĩa space on the national table. Mũndũ ũgwĩtwo Bene Oscar Sudi akauga atĩrĩrĩ, "You cannot control where I go. If we all stay in our constituency, we will not be in government. We had to fly all over the country to ask Kenyans to elect this government." Twari ũhoro wa mbara ya mũndũ ũgwĩtwo Oscar Sudi na Deputy President Rigathi Gachagua. He mũndũ wanjĩrire atĩrĩrĩ, ũngĩkanaigua Oscar Sudi aria ũkamenya ũcio nĩ mũgambo wa president, ũngĩkanaigua Kahiga Mutahi aria ũkamenya ũcio nĩ mũgambo wa deputy president. So there are people, they are juniors talking on behalf of the seniors. Na waigua makĩrwo ũũ rĩ, ona in previous regime hĩndĩ yothe ũngĩaiguire Murkomen aria no wamenyaga that's the deputy president then ũraria. That is an MP talking or addressing someone who is a deputy president. We've seen Ndindi Nyoro in different levels trying to even outshine the deputy president, na andũ makakĩonekana ta marenda ona Ndindi Nyoro agakorwo in the running mate ya mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto come 2027. Siasa ici kũringana nawe nĩ iratũtwara handũ kana no mĩnyonyo? Kĩndũ kĩa He mbere mũndũ rĩ, wanjĩrire ĩtagwo mĩnyonyo. Kĩndũ kĩa mbere niĩ ndĩciĩtaga kakara, na kakara nĩ njũru mũno tondũ kakara ciũkaga kũte andũ thaha. Ta rĩu away from siasa ici, tondũ nĩwona ta rĩu front page ya ngathĩti ciothe cia bũrũri rĩ, ciraria ũhoro wĩgiĩ mbara iria ciĩ kũrĩa kwa UDA rĩ, he kĩndũ tũtarerwo. Ta kwĩna finance bill kamwe, Kariũki ĩroka, na finance bill ĩno rĩ, andũ matirenda marĩrĩria ko no mũhaka gũthondekwo kĩũndũ gĩa gũteithia andũ thaha. Kĩũndũ gĩkĩ gĩgatũma atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ mangĩarĩria ũhoro wĩgiĩ marore tũ Lakuna kana tũmaũndũ tũrĩa tũgũka kũhinyĩrĩria andũ thĩinĩ wa finance bill na nĩ mweri ũyũ ũtũrorete. Ũndũ ũcio ũkorwo nĩ wahatũka ugacoka ũigua mbunge itũ makiuga atĩrĩ tũtiahotire gũthoma kana tũtiamenyirwo na kĩĩ kĩrekĩte kĩĩ kĩandĩkĩtwo tondũ nĩguo maigaga matiathomire. Number 2, ngwĩciria ũngĩona lapdogs cikĩgũrũkia na me kũrĩ ngui iria ciĩtagwo ngui ciĩkũgũrũkia. Ngui ĩngĩgũrũkia mũndũ, ngwĩrie mũndũ ũngĩona ngui ĩgĩkũga ndũgũkorora ngui, rora mwene ngui nũ. Andũ aya erĩ tondũ mararia, he ũmwe ũraria mwena ũrĩa, ũmwe akaria mwena ũyũ, na makari mena ũrũme mũno makĩhũraga ithũri. Who is talking on behalf of who? Correct. That's now the question number 2. Number 3, the end result ya ũhoro ũyũ wothe rĩ, tondũ twĩyũria atĩrĩrĩ, so far so good. Scorecard ya regime no kuma hĩndĩ maingĩria wathani-inĩ rĩ, nĩkĩ mahotete ku achieve? Project iria ciothe ciatigĩtwo ciĩ thĩinĩ wa pipeline rĩ, nĩ cirĩkĩte? Project iria ciagĩrĩirwo kwambĩrĩria nĩ ciambĩrĩirie? Mbia iria cikombetwo rĩ, nĩ cirutithĩtio wĩra? Andũ arĩa maheire thirikari ĩno kura ciao mendeire na makiumĩra tene mũno rĩ, nĩ marona matunda ma gũthura thirikari yao, kana wĩra wao makuga atĩrĩ twaimanirio na gũthurana, twaimanirio na gũkĩra tene, twaimanirio na kũhũrwo nĩ heho. Ngwĩciria matireka, matirahe mũndũ wĩtagwo mũikia wa kura justice ĩrĩa yagĩrĩire. To justice ĩrĩa ũgagĩrĩirwo kũhe mũikia wa kura wĩta mũtongoria nĩ kwamba kuga atĩrĩrĩ, no active campaign, no active politics for the next 2 to 3 years. Mwaka wa gatatũ kuma hau ũguo rĩ, nĩ tũmenyaga ĩkoragwo ĩ kĩambĩrĩria kĩa thandĩ hiũ cia kĩũteti. Haya, ndĩrenda gũcokia harĩ mĩario ya mũndũ ũgwĩtwo gavana wa Nairobi mũthenya wa ira. Na kũringana na gavana wa Nairobi nĩ araugire atĩrĩrĩ, atĩ I don't know director kana wĩna that clip ya Sakaja, kindly look for it, ĩrarĩ mohoro-inĩ ma ira. You go to the extent of calling deputy president a coward. Atĩ ũtũire ũtwagagĩtio gwa kahinda ka mĩaka ĩrĩ, rĩu ithuĩ tũgũkĩra wiki ĩmwe rĩu nginya ũrathiĩte mũtitũ, ciugo icio, you understand? Rĩu tũracoka tũranie atĩrĩrĩ, the split in the UDA government, we are talking of 20 months down the line, mĩaka ĩrĩ. If this continues, andũ arĩa twĩtaga Agĩkũyũ rĩ, tondũ nĩo tũrarĩria rũcinĩ rũrũ rĩ, meha thirikari-inĩ ĩno. Kĩndũ kĩa mbere kwĩragwo akufukuzae hakwambii toka. Kwĩragwo mũndũ ũtarakwenda ndakwĩraga uma, wambaga kuonio matharau, ũkambia kuonio na ndũrĩ mũndũ mwega, ũkambia kuonio na nguo ciaku nĩ ndarũkangu. Kariũki nĩ ndirikanaga thirikari ĩno yaingĩra ũguo he mũndũ twarĩ nake na mũthuri ũcio ngwĩciria okorwo nĩ aranjĩrorera etagwo Drogba, no a confirm ũũ. Ndamwĩrire okorwo he kĩndũ gĩgakorwo kĩ interesting gũkorwo wĩ muoyo kwĩrorera nĩ kwĩrorera kĩama kĩa UDA gĩgĩthira. Ndakorwo hau Drogba ndamenya nĩ athikĩrĩria. Ngĩcoka ngĩmwĩra kĩndũ kĩngĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩega gũkorwo wĩ muoyo ta kwĩrorera andũ arĩa maigaga magokĩra tene magĩkorwo nĩo magakorwo marĩ a mbere kuga mbu, nĩguo mareka. Ũndũ wa gatatũ ngĩmwĩra, I know he is watching. And those people who we share the commonality in politics nĩ moĩ my stand. Ngĩmera gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩgakorwo kĩ interesting kuga andũ arĩa maigaga bangagwo makĩiganĩra magĩbangwo na magakorwo matarĩ na mũgambo. Haya, horero hau. Ndĩrenda tũthikĩrie clip ya mũndũ wĩtwo Sakaja. Then we come back. Haya, director tũkĩrie clip ya mũndũ wĩtwo Sakaja mũthenya wa ira. Delegates wa UDA ambao mmechaguliwa, niendelee kuunganisha watu ama niwatawanyishe? Akĩarĩria makĩria ma ajumbe 7,000 a kĩama kĩa UDA nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas, gavana wa Nairobi Johnson Sakaja nĩ atĩtĩrithĩtie bata wa kũnyitithania kaunti ya Nairobi na njĩra ya gũcagũra atongoria arĩa makũrũgama na ajenda cia kĩama gĩkĩ kĩa UDA. Teza women rep, Omanga alishindwa, Wanjiru alishindwa, wabunge out of 17 tukapata 4. Kwa hiyo chama chetu 4, 4 out of 17. Na kwa MCAs out of 85 tukapata 35. So nikaulizwa, unaenda kutengeneza nini huko juu kama kwako Nairobi Iko kazi inahitajika kufanyika so that in 2027 we get a majority for the president, we get a majority, we get the senator, we get the women rep, we get MPs and we get MCAs. Nĩ hĩndĩ ĩno kũrĩa Sakaja akũmithĩtie arĩa makoretwo makĩmũkĩrĩra na kuga atĩ makoretwo magĩtheremia ũteti wa ũndũrĩrĩ. You know, bullies are the biggest cowards. Do you know that? Bullies are the most, maka unaenda sijui kwa msitu, sijui wapi. Let me tell you, if you want respect, respect other leaders. Respect other leaders. And if you don't respect those leaders, respect the people who put them there. Ajumbe aya 7,000 nĩmehĩtĩte na kayũ kamwe kũnyita mbaru Sakaja harĩ mĩto yake ya kũiyũkia ũtongoria wa kĩama gĩkĩ gũkũ Nairobi ithurano-inĩ iria itanyĩtwo gũgatabanio ũmũthĩ wa gatano ga kiumia gĩkĩ. Sisi tuko nyuma ya Governor Sakaja, tutapanga mikakati yetu, tutafanya kazi. Mimi ninasaidia kuendeleza kazi yetu. Hapa ndio nyumbani, mali nakula na lala, na moto ikiwaka mimi nakuwa wa kwanza kuzima. Ũcio nĩ gavana wa Nairobi Arthur Johnson Sakaja atĩ na mĩario yake nĩyo ĩyo wakĩigua ndikũmĩcokera karakĩaririe ũguo mũthenya wa ira. Na rĩu nĩho tũracoka tũgakinya tũkorania atĩ gũthimana gũkũ gwa icoka na ndakwĩrĩra kana nĩ ngwĩrire ũngĩkanona nguru ĩ igũrũ wa metha tiyo ĩkinyĩrie hau harĩ na mũndũ ũmĩigĩrĩire. Tũcoke na mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ wa Njobi tũranie atĩrĩrĩ, the minimal thing tũngĩciria kana tũrona kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa UDA kũringana nawe, how long will it sustain the country? Is it too early to start the politics? Tondũ rĩu nginya atongoria a ũndini na atongoria a makanitha nĩ mambĩtie gũkĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Sakaja. It is not right, na especially maũndũ maya mothe marahanĩka in considering ya mũndũ ũgwĩtwo Mũgĩkũyũ. There are demolitions irathiĩ na mbere kũrĩa Gikomba. Gikomba, Mathare, everywhere. On top of that, ngarama nene ya mũtũrĩre, there is so much going on. Devastating floods. Yes, yes. Then tũracoka tũkorania atĩrĩrĩ, you are into politics, you are into campaigning, we are suffering. Well, ũndũ wĩkĩte na thirikari ĩno ya Kenya Kwanza, ndĩngiuga ĩna a power cabal, ndiũkũ tũkũmĩta atĩa, ĩrarĩa mũno kĩndũ kĩrĩa mĩigĩte mbere mũno ona ti service delivery kwĩ mwananchi, nĩ ũrĩi. Nĩ kũrĩa. An unholy alliance, kwĩna an unholy alliance kararĩa mũno. Nĩkĩo ũrona ũrĩa mena makari manene, nĩ ũrona ũrĩa maragũra makari Very true. 50 million and above. Ũngĩhetũkĩra hau Na no mbunge marauga nĩ ũkuona. mongererwo allocations. Ĩĩ, ũngĩhetũkĩra nginya exit cia hau mbunge nĩ ũkuona cabinet attendance, nĩ ũkuona ũrĩa maraingĩra na makari ya manene. So andũ aya nĩ mararia mũno, nĩ ũrona ũrĩa maragũra nyũmba na ũrĩa maraigĩrĩra into property. Then here comes another thing, ũngĩtua kũrora ũndũ ũyũ, kĩrĩa marahĩtanĩria mũno nĩ ũrĩi, ona matirarũa ũrĩa megũteithia mwananchi wa kawaida. Na bwana Karanja nĩ arĩrĩria ũndũ ũcio, nũ ũyũ ũrarora mwana nĩ value ĩrĩkũ the person who cast the vote, mũndũ ũikirie kura. Karanja nĩ ũrĩ kĩũria kĩu, na nĩ kĩũria kĩrikĩru mũno, na nĩ kĩũria kĩagĩrĩire nginya kũranicwo ĩno value ya mũndũ wa kawaida yathire kũ? Wanjikũ wa kawaida. Is the vote still valid? Correct. Does the vote still translate to service delivery? Kĩu nĩ kĩũria twagĩrĩirwo mũthenya ũmwe kwĩyũria, na nĩ kĩũria kĩritũ kĩriku mũno. Na nĩ weka wega nĩ kũririkana mũndũ wa kawaida ũrĩa ũikirie kura. Watu kũrora ũndũ ũyũ, kĩrĩa mararũra mũno nĩ resources. No mĩario ĩno ya Sakaja no watũthakĩra, nĩ ndĩramĩthikĩrĩirie ona na ndĩramaka mũno tondũ ndĩrakĩũria, tondũ Sakaja araria in a subliminal way. Very true. Araria na Hera thutha. Thutha no mĩario yake nĩ Na nĩ nĩ twamenya nĩkĩ arakĩarĩrĩria hau nĩho ndĩrakĩũririe ira, ũngĩkorwo kwĩ mũndũ akoretwo a beneficiary of Mount Kenya Unity, ngwĩciria nĩ Sakaja. Ndigwĩciria kwĩ mũndũ ũndĩraivĩte progression nene ũthii wa na mbere ũtũũro-inĩ gũkũmũkĩra, tondũ it was during the formation of TNA mũndũ ũrĩa okire akiuma from nowhere nginyagia gũtuĩka thukuru ĩtianathira, tondũ umĩrire from nowhere as a 28 year old na akĩthirastwo igũrũ, agĩtuĩka chairman. Out of that coalition agĩtuĩka senator na aratuĩka governor. Na rĩu nĩ governor. Then here comes another thing, ũngĩtua kũrora ũndũ ũyũ witũ wa our deputy president, kwĩ handũ hatanathiĩ wega, tondũ he came from a provincial administration, agĩserve andũ maigana ũna as their PA, Professor Mbithi, Uhuru Kenyatta, bla bla bla, akĩthiĩ into business, agĩcoka as an MP. One term and then MCA ndanatuĩka MC MP then 2013 to 2017. Ndarĩ handũ ahũraga ona go tu ciaca cia Nyĩrĩ tondũ brother yake arĩ governor na ndĩiguaga wega. Then 2017 2022 MP, then 2022 deputy president. Ũngĩtua kũrora mũndũ ũyũ nĩ mũndũ okire greatness ĩgĩũka nĩ ta transfiguration, eh, ituri ya wendi, ituri ya wega rĩa white rĩũka rĩkĩmũgwĩra atĩa? Rĩkĩmũgwĩra o rĩmwe. Rĩkĩmũgwĩra o rĩmwe ma nona, eh? Yes. Ituri rĩa white rĩamũgwĩra ĩ, eh, ndanahota gwĩ consolidate nĩ ta kuo ka season kau athire honeymoon nĩ akenire mũno, agĩtuĩka very uncultured, agĩfire from all cylinders, nona, eh? Mara serikali ni ya shares, nona, eh? Yes. Mara hii watu ni mbaya, mara watu ya maandamano, maliza hii watu. Mitego State House. Ni mimi kuweka mitego. So nikĩo ũrona rĩu nĩarakaririe andũ maingĩ mũno, ndanacokanĩrĩria nyũmba. Ũngĩtũ kũririkana nginya gũkĩgĩa ngayũkano thĩinĩ wa cabinet, ũngĩtũ kũririkana, whereby some ministers makĩaga gwĩka atĩa, kũmũigua. Koguo ndanagũra goodwill ya andũ maingĩ mũno, tondũ ngwĩciria ta kwĩ athire na politics ya the big brother handũ ha persuasion na diplomacy. Gũtirĩ mũndũ wa persuadire, koguo athire na andũ ĩ na mũcarica. Nĩkĩo ũrona thaa ici gũtirĩ mũndũ angĩhota kũrũgama nake, nona, eh? Yes. Yes. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Feneke, tũranie atĩrĩrĩ, eta deputy president tũtige na mbunge aya angĩ, tũke Mount Kenya. We have Kimani Ichung'wa, we have Ndindi Nyoro, tuna ambunge ta Alice, tuna ambunge ambunge kũrĩa Mathioya, ambunge gĩtarũ gĩothe kĩa Mount Kenya. I expect him, na harĩ ho nĩho kĩũria gĩakwa gĩa political muscle gĩgũkĩra, tũranie atĩrĩrĩ, as the deputy president of the Republic of Kenya, as Rigathi Gachagua, the one with the highest seat in the mountain, I think you should be able to summon all these leaders. Kiambu kwagĩa mbu rĩ, ĩta gavana na ma MP ũmaikarie thĩ mwarie. Meru kwathũka rĩ, as far as you are the deputy president in this region, we recognize you. It's something that we've seen with our atongoria aitũ. In fact, ndonire ona hĩndĩ ĩrĩa president athiaga kũrĩa mwena wa Western, atongoria othe magaikara thĩ, doesn't matter you have voted this side, independent, k tuikare thĩ tũranie atĩrĩrĩ, the president is coming, tũkũmwĩra atĩa, nĩkĩ tũrenda, what are we thinking, what is our agenda? Athiĩ rĩ, rĩu tũgũcokereria ũteti. Now this is now not the song in Mount Kenya. Senator nĩ kũrũgama auge atĩrĩrĩ, mimi ndenda kuba president, I don't go through Gachagua, I'll go through this MP Ndindi Nyoro. Now eta deputy president rĩ, ena macu ĩrĩa tũngiuga nĩ ya gwĩta atongoria aya hamwe a gĩtarũ kĩa Mount Kenya othe hamwe, tuge atĩrĩrĩ, let's speak in one language, let's speak in one voice. Kĩndũ kĩmwe, Kariũki rĩ, twaigua kwamba kwĩrorera rĩ, nĩ atĩ aya amwe arĩa maramwagĩra itĩo nginya ta mbunge ya Central Kenya rĩ, manakorwo hĩndĩ ĩmwe me ambunge menake thĩinĩ wa mbunge. Na kwĩrakanaga, you don't look where things are, you look where things have originated. Kũrĩa parliament. I Kũrĩa agree. parliament. Because ndĩciragia mbara ici ciao kana ngurutano ici cia andũ aya amwe ao rĩ, to manacabu nake mũmbunge rĩ, harĩ o harĩa ciambĩrĩirie, either matenda-inĩ kana o mawĩra mangĩ, tondũ thĩinĩ wa national politics kwĩ maũndũ maingĩ mũno mathiaga na mbere. Correct. Yes. Na number two nĩ atĩ we nĩ aremirwo hĩndĩ atuĩkire deputy president, nĩ aremirwo gwĩka mathabu make wĩgie atĩrĩrĩ, nĩ ndakorwo nĩ ndatuĩka automatic the senior most politician thĩinĩ wa region ya Mount Kenya. Handũ ha gũthiĩ na mbere gũcokereria andũ amere atĩ we onokorwo harĩ Azimio kana ũrarĩ Jubilee kana ũrarĩ kĩama kĩna, niĩ ingĩenda twambe tũige difference citũ ciothe kando, tũke twĩ ta andũ a nyũmba ĩmwe, twambi kuona maũndũ na njĩra itũ ĩmwe. We kĩrĩa ekire, and I quote, athire na mbere gũtuĩra rũcamio kana mũndũ wothe ũtasapota thirikari ĩno, akĩambia gũtua aya ona nĩo thũ ya kĩrĩa kĩratigiria thirikari. Ĩkinyanĩre. Thirikari itũ ĩkorwo ĩtarĩ na ũkinyanĩria wa maendeleo marĩa twerire mũingĩ, forgetting atĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo mũndũ ũrĩa ugaga nĩ ndakuona no ihinda rĩa kuga kĩrĩa ndonire no ngaiga. Na nothing happen in politics by an accident. Ũndũ wothe ũhanĩkaga thĩinĩ wa kĩũteti ũhanĩkaga wĩ mũbange. Ũngĩkona kaũndũ kambia kugwo gatina mũndũ ndanaigana kugwo tau niĩ ndinoka gũkũ accidentally, njũkire gũkũ tondũ ndĩrarĩ invited. Correct. So nothing happened in politics accidentally. Everything happened because it has been planned. Ũguo ũrenda kuga ona hĩndĩ ĩrĩa president ekũrũgama auge atĩ 2027 no acenjie running mate, kana sorry, no acenjie deputy wake, it is something that is planned? Tondũ wa ecirie hau. Let me tell you one thing. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩũru ta the politics of deceit kana ũteti wa maheni, tondũ ũteti wa maheni ũkaga ũhana ta mũndũrũme agĩkorwo na hiki ta twendi, ũkaga ũkahe mũhiki ũkĩranĩro kamera niĩ ũguo ona ũguo ũnyonaga niĩ no ningĩ kũruta haha ngũtware harĩa, ũcio no wamũiga harĩa hagĩrĩire, ũgoka harĩ ũcio ũngĩ ũkamera niĩ ona ũguo ũiguaga andũ makiuga tiguo we njoya ũrĩa nyona ũrĩa ũreka atĩa. Ũranyona. Tũkũmenyanĩra mbere. Magathiĩ ũguo. Ũrĩa wa mbere kana ũrĩa mwĩ nake rĩ, ũyũ nĩwe rĩu wambagia kũhana ta nĩwenda kũmũpapasa nĩgetha ndakae gũthiĩ. That is the scenario that we are in as a region. Now, does Gachagua have the political muscle ya gwĩta atongoria hamwe amere ũkai twambe tũnine ngũrani citũ twarie ũhoro wĩgiĩ kĩrĩma? To me, he positioned himself as a kingpin wa kũrugĩtwo Mathĩra, because most of his time handũ akoragwo thĩinĩ wa region wa icigo ici ingĩ cia Mount Kenya, mostly akoragwo thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Nyĩrĩ, papa specifically Mathĩra. Wĩ position wĩta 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 an area kingpin kana gacigo ga gwaku kũrĩa ũciarĩtwo rĩ, that was a big big mistake. Haya, on top of that, kĩtũranie atĩ ndagĩtarĩ ũnjĩre kana ĩno nĩ scheme. Ũguo rauga mũndũ gwĩtwo deputy president maingĩ akoragwo kũrĩa Mathĩra, but egũthiĩ Mũrang'a atĩa? Na athiĩ Mũrang'a nĩ egũtũngio mbũkĩrĩra na makĩria nĩ egũkora mũndũ ũgwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro. Oka haha Kiambu nĩ egũkora mũndũ ũgwĩtwo, kana oka Kikuyu nĩ egũkora Kĩmani wa Ichung'wa ũrĩa ũkuonekana tarĩ we waragia kũu. Athiĩ haha Thĩka nĩ egũkora mũndũ ũgwĩtwo Alice. Athiĩ haha Naikuru nĩ egũkora mũndũ ũgwĩtwo Susan Kĩhĩka. Now, do you want me that nĩ kũrĩ na andũ angĩ mahandĩtwo arĩa maramũgirĩrĩria we gũkorwo atĩ nĩwe overall? Tondũ I think there is a hit of this man, you're the second in command, wakinya handũ. Let me go back. There was a time Uhuru athiaga kũndũ ta Naikuru na gũkinya gwake nĩ maiguaga presence, the president is here, mwaria witũ e haha. Now we are talking of such leaders. Does he have the political muscle ya kũmanina kana kũmeta hamwe? Kũndũ feniuga mwega mũno ũrĩa Gabriel Ogundu ugaga, "Things are boiling nicely as the doctor ordered." O ũrĩa ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ endekithĩtie. Well, gwĩ kaũndũ kamwe our good deputy, the deputy president yagire gwĩka rĩrĩa agire that greatness. Ndanahota gwĩ consolidate, number one, at a personal level, number two, gũ consolidate andũ arĩa arĩ agĩrĩirwo kũrutanithia wĩra nao. Namo andũ aya mangĩ marĩ steps way ahead of him kĩũgĩ, makĩmũhandĩra andũ aya na makĩhanda emissaries. Mĩthenya ĩno ndangĩhũgũka, ndangĩhũgũka, ndangĩhota kũhũgũka, tondũ gũtirĩ handũ atemũigire kĩ andũ atemũigire mũndũ. Then ũkarora there is another detrimental factor atĩ ndarĩ kĩama. He is a member of the party o ũrĩa maya mangĩ mekĩ members of the party. Ndaiguire deputy nĩ mekuongererwo kĩama. Nĩkĩo rĩu wonaga nginyagia nĩ maretaga kaũndũ kau ga kuongerera kĩ deputy, tondũ ndarĩ na kĩndũ special. O ũguo mo nĩ members ũrĩa gũtuĩkaga, 'cause you see, a party, it's not a company, it's like a company or a club, but not with preferential shares. It's just a one ordinary. No ũgakora rĩu share ĩno ya Rig G, onete hũraga kura kĩ bunge nona, koguo na kura yake ĩtiratara mũno. Then number two, ndangĩkorwo nginyagia na PG, tondũ PG no ĩtanirwo nĩ the party leader. Koguo maũndũ make nĩ maritũ mũno, na kuma from that matrix now, no upscale ndangĩcoka na thĩ rĩngĩ, tondũ rĩu thĩ nĩ nemu. Upscale ne edge package na njĩra njerũ in a national style. So kũringana nawe, does he has the muscle ya gwĩta atongoria hamwe maranĩrie? Ndikuona kũngĩhoteka, ndikuona kũngĩhoteka, tondũ kwĩna ngururanio nyingĩ mũno, tondũ ũngĩrora kwĩna atongoria amwe githĩgie marĩ remove three. Nĩ kwa atongoria mathure na UDA no marona UDA ĩtara govern ũrĩa kwagĩrĩire. That's number one. Kwĩ atongoria angĩ number two marona nĩ mĩime interest ciao ti nginyanĩru, na interest nĩ ndũĩ tenda, tondũ mbeca nyingĩ ciũkaga na tenda na wandĩkithani wa mawĩra. Correct. Tondũ ũngĩtua kũroragithia mũthenya ũngĩ o haha harĩ wori mũthenya ũrathirire, mwanake ũyũ mũnini wa ANC, Gakuru kana nĩ Gĩkuru? Gĩkuru. Kũratuĩkire nginya nĩ kũramũrio kwĩna deputy state house controller, tiguo? Yes. Rĩu andũ aya nĩ marona kĩndũ kĩao tigĩkua atĩ numĩte ANC. Nona, eh? You're correct. Andũ aya makona gũtirĩ kĩndũ kĩao gĩkĩ harĩkũ, mawĩra matiho. Ndĩrathikĩrĩria show ĩngĩ ya Dr. King'ori, mũthuri ũyũ mwega wa Naikuru, Ngũnjiri. Kimani. Akiuga ona ciana ciake itirĩ kĩ, itirĩ mawĩra ne thirikari-inĩ. So kwĩna wishes nyingĩ mũno cia andũ itemet, nona, eh? Then woga kwĩna andũ aya mahe kĩndũ kĩao tayari, kwĩna andũ aya mena kĩndũ, tondũ mũmonu harambĩ-inĩ kwa andũ mararutwo mirioni 20, mirioni 15 every week, every week. Koguo na ĩrathiĩ na bags. Na bags. Koguo thaa ici gwĩtana nĩ kũritũ. Haya. Yes. Gĩtũkĩra he mũndũ gwĩtwo Venetorani atĩrĩrĩ, harĩ na maũndũ marĩa twehokeirwo twĩ ta kĩrĩma, na mũndũ gwĩtwo deputy president akĩhokerwo kĩndũ gĩgwĩtwo kahũa, macani, iria na ũrĩmi wa makorobea. Matters worse, handũ ha kwambatĩra mũgũka naguo nĩguo ũcio nĩgũthiĩ wathiĩ. Kariũki, gũthiĩ atĩrĩrĩ, igũthua ndongoria itikinyagĩra ikinyagĩra nyeki. Na o harĩa twathuire ndongoria, twambĩrĩrie o harĩa gĩthurano kĩarĩkĩire, tondũ nĩ twaremirwo gũkorwo twĩna mwambĩrĩrio mwega twĩta rũrĩrĩ wa kuga atĩrĩrĩ, ici nĩcio indo iria citũheaga kĩndũ gĩtagwo commerce, atĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa gĩtũrehagĩra ũtonga twĩta gĩcigo. Rũrĩrĩ, yes. Na twa hĩndĩ ĩrĩa twaremirwo ku identify indo iria citũrehagĩra ũtonga twĩta gĩcigo rĩ, andũ angĩ magĩtũtĩkĩra advantage, tondũ kĩndũ ta macani rĩ, tuge 60% ya macani marĩa manyuaga bũrũri wa Kenya na mabũrũri maingĩ thĩinĩ wa thĩ rĩ, maumaga gũkorwo maikorwo maimĩte kĩrĩma-inĩ. No, na it is in record. Kĩndũ ta 40 45% ya kahũa karĩa kanyuagwo thĩinĩ wa Kenya na mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa thĩ rĩ, gakoragwo kaimĩte kĩrĩma-inĩ. Kĩndũ ta makadamia marĩa maingĩ mũno mara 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 importagwo bũrũri wa mara exportagwo bũrũri wa China rĩ, marakoragwo maimĩte kĩrĩma-inĩ. Na nĩkuo production ĩrĩa nene mũno ya makadamia ĩ kwa mũndũ ũgwĩtwo my brother Ndiritu kũrĩa kũndũ gwĩtwo Kĩrĩnyaga. Toro kĩndũ ta okorwo nĩ ta mũcere rĩ, ĩyo nĩyo source of employment ya andũ aingĩ mũno a kũndũ gwĩtagwo Mwea. I agree. Ndĩrenda thiĩ ndĩcihairĩte, njoke njũke ndĩciringĩte o rĩmwe. Tuoka okorwo nĩ kĩndũ gĩtagwo makorobia rĩ, okorwo he kĩndũ kĩratũreheire kũndũ gĩcigo kĩmwe ikorobia tani 1000, mũndũ ena makorobia 1000 tani, wĩke mathabu na ciringi iria o kiro ĩragũrwo, nĩ ũkuona mũrĩmi ũmwe wa Mount Kenya kana mbia iria ciagĩrĩirwo gũka thĩinĩ wa constituency ĩmwe tũngĩrĩma makorobia thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya, it is 1.3 billion. No nĩ tondũ nĩ twagire mũndũ ona mũndũ mũtongoria ũrĩa wehokerwo kĩndũ gĩtagwo goodwill ya gũpush agenda ĩyo ya gũtigĩra atĩ maũndũ maya nĩ magũtindĩkwo. Ndaiguire arĩmi a kahũa kengũra ĩngĩ hanini makiuga atĩrĩrĩ, tũrĩtwo kahũa gaitũ nĩ gegũkĩra, but nginya bonathi ciao matirĩ mamũkĩra. In fact, nĩ kũgwa kagwĩte. Tũgacoka tũkeyũria atĩrĩrĩ, ti kaba hĩndĩ ĩrĩa twokĩragwo kwĩna cartels nĩ tuonaga kĩndũ, gũkĩra thaa ici mũratwĩra gũtirĩ cartels kana nĩ ininĩtwo na gũtirĩ kĩndũ tũrona? Hĩndĩ ciothe ũguo tau ũngĩ ingĩkorwo ndĩna thimũ ĩno yakwa, ngorwo thimũ ĩno yakwa nĩ ngũmĩona ciringi 20,000, na gũkorwo kwĩ mũndũ ũkũndeherwo thimũ ta ĩno, no nĩ tondũ nĩwe ũmĩgĩirie harĩa yagĩrĩire rĩ, anjĩra atĩrĩ, thimũ ĩno hagũkwenderia 20,000, ũkwenderia 21,000, ndĩrekĩra mbia ciake hau na ndakinyĩrwo nĩ kĩndũ kĩega. Hĩndĩ ciothe ũgwĩta ũkwambi gwĩta andũ mĩkora, kiugo mĩkora in quote, nĩ kiugo kĩrehaga mbica njũru mũno, Mũno. Tondũ katero nĩ mĩkora. Na ũgwĩta mũndũ mũkora rĩ, nĩ tondũ nĩ wambia kũmbrandwo na kũmbrandwo mũndũ mũrĩi wa indo cia mũndũ, cia andũ, kana Mũkora. cia mũkora, ũkoragwo wĩ ĩyo nĩ red flag yekĩrwo. Ũguo noguo katero ya arĩa mekĩrĩkana magũraga kahũa na macani na acio angĩ a makadamia hau noho mekĩrirwo. Hĩndĩ ĩrĩa metirwo mĩkora nĩ maiguire matuĩka insecure. Na hĩndĩ ĩrĩa mapurire out of market, mũrĩmi ona angĩtũra aigĩte mbu, unless kũgĩe na kĩndũ gĩtagwo goodwill kuma nginya kwĩ katero ĩyo, kahũa no gagũthiĩ na mbere kũgũa thogora. Ndonire he kĩndũ gĩkĩrĩtwo gĩtagwo coffee cherry thĩinĩ wa CS Munya hĩndĩ arĩ CS wa agriculture. Ngwĩciria it is no longer there. Na it is so sad atĩ kuona mũrĩmi witũ ũrĩa ũhinyĩrĩkaga kũrĩma gũtigĩra kĩndũ kĩu nĩkĩagĩa na maciaro rĩ, ũrĩa atũraga ũrĩa mũthĩni. Handũ atũkĩrie mũrĩmi ũcio tũmũtware level ĩrĩa tũrambĩtirie itonga nyinyi iria cigũthiĩ na mbere cirathiĩ na mbere kũhinya mũthĩni ũrĩkũ mũcio. Ngĩconclude haha Kamau, Kariũki njuge atĩrĩrĩ, twĩna thĩna twĩ ta kĩrĩma, na thĩna witũ tiga no twambire kũ identify atĩ ũndũ ũmwe ũkoretwo ũtũmĩte tũkorwo twĩna thĩna nĩ ũteti ũtarĩ na magũrũ. Ũteti wa andũ nĩ mathurirwo no marĩ o campaign nĩ matirĩ metĩkire mahotire. Tiga no twĩtĩkĩrie atongoria mekuo mathurirwo na thirikari ĩno na mathurirwo na ciama iria mũndũ athurirwo nacio na agĩtĩkĩra kwĩna thirikari, metĩkĩre nĩo me thirikari-inĩ, matungate mũingĩ ũrĩa wamaheire kura. Kariũki ona tũngĩtũra tũkaga thĩinĩ wa media houses gũtara andũ aitũ, cancer ĩrĩa nene mũno ya ũteti ũrĩa mũru wĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya, cancer ĩyo ĩ thĩinĩ wa ateti aitũ. Tondũ matirĩ na interest cia mũingĩ witũ, mena interest cia gwetha mbeca, mena interest cia kũheo matenda, mena interest cia gũtonga, tondũ marenda magakorwo thĩinĩ wa ithurano icio ingĩ rĩ mena uge. Haya, mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ gĩtũranie atĩrĩrĩ, debate ĩno yothe ndĩrarĩ kuo nginya hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo deputy president araugire ũhoro wĩgiĩ one man one vote one shilling. Nĩtũkũhutia hanini tu ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo declaration cia Limuru 3, na nĩ tũrokire tũrona atĩrĩrĩ 40% ya GDP ya bũrũri wa Kenya rĩ yumĩte Mount Kenya. I was watching a certain clip, ngwĩciria former president, retired president, arĩ kũrĩa kana nĩ ndĩ athiĩte kũheana certificate, na nĩ aririe na ruo mũno akiuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ bata wa mũgakoragwo nĩ inyuĩ mũraruta igoti rĩrĩa inene na kĩrĩa mũramũkĩra nĩ kĩnini. Na agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ, ciana citũ itirahota gũthoma ũrĩa kwagĩrĩire tondũ wa wagi wa kĩndũ gĩtagwo bursary na maũndũ macio mothe, nĩ ateterithirie macio mothe, na akiuga atĩ inyuĩ rĩu mũnanĩtio mũretwo hustlers, wĩra wanyu na maũndũ ma ĩndĩ kwarĩ hĩndĩ ya campaign, koguo nĩ akanĩte mũno. Rwĩmbo rũu rũkĩhũrwo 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 biũ, BBI nĩ yacokire ĩkĩgwa, it tripped. Now among the maũndũ marĩa marĩ BBI-inĩ rĩ, let's talk of one man one vote one shilling. Everything was okay until the deputy president raised concern na arauga ngwĩciria na aikarire rĩũria atĩrĩrĩ, by the end of the day we need to come back to our senses. Our senses tell us that we need the one man one vote one shilling. Everything was okay until he said that. Does it mean kũrĩ na andũ matarĩ na goodwill ya kĩrĩma? Na how will one man one vote one shilling ĩgũkombora kĩrĩma gĩkĩ gitũ atĩa, na makĩria Wanjikũ wa kawaida? Good. Ngwamba kũmũcokia thutha hanini mwarĩrio mũrĩmi wa kahũa. Ndĩ mũrĩmi wa kahũa. Nĩ ũrĩmaga kahũa nawe? Ndĩ namba ya kahũa Kĩringa. Ndĩ mũhinyĩrĩrie. But anyway, nĩ tũcokie hau. Mamũkĩrĩte bonus. Ti njũku, rĩti ti nyũmũ. Rĩti ya kahũa ti nyũmũ. Ũndũ wa one man one shilling one vote na maũndũ aya ma deputy president nĩ twagĩrĩirwo kũrora na kinyi mũno, tondũ tũngĩtua kũririkana kũhingo deputy president yarĩ na mĩcemanio ya kũrora maũndũ aya ma kahũa, macani na iria, na iria, na ĩgĩthiio kũndũ kũigana ũna. Kwarĩ na symposium ciarĩ Nakuru, ciarĩ Meru na kĩ na kĩ, ona Kiambu, ona Kiambu. Na tũtiũĩ kĩa mũico marĩkirie na andũ na kuga atĩa, tondũ they owe us a compiled report ya kĩrĩa makĩrĩkirie na ũrĩa monire. Ũndũ ũcio ithuĩ tũtianona. That's number one. Then number two, deputy president nĩ mũndũ kĩwoni wakwa tondũ ti kwĩ ndikĩmũĩ, ngwĩciria nĩwe kũmemia. It was just a way ya kũmemia, tondũ nĩ ahũrĩte nginyagia one man one shilling one vote. No gwĩ kaũndũ ndĩũragia about this one man one shilling one vote. Tũtingĩtũra twaragĩrĩria one man shilling one vote podium-inĩ, podium-inĩ, ciaca-inĩ, kambĩ-inĩ na mĩng'etho-inĩ. Nĩ twagĩrĩirwo kũrora kaũndũ gaka ka one man one shilling vote, one man one shilling one vote, eh? Ambunge itũ, how do they vote when it comes to revenue allocation formula? Tondũ makinya no nginya mangĩambĩrĩria bunge. That's number one. Tũkarora kaũndũ gaka, nĩ legislation cigana ciana pushwo, at least onakorwo there are subsidiary legislations cia gũtũma atĩ nĩ ira contribute towards the addition of one man one shilling one vote. One vote. Correct. Nĩ tũrĩ twetagithĩria the Commission of Revenue Allocation kũmũria formula ĩno ũaraivaga nayo atĩa, ithuĩ tũkage mbeca ndũ, tondũ gũkũ scenario ĩhũthagĩrwo ĩmwe nene mũno, ti tondũ nginya kĩũria kĩu nĩ kĩrorio mũno twarũkĩte mbeca na landmass kana population, tondũ gũtuĩkaga gwĩ constituency ta Ruiru. Ruiru constituency ina andũ aingĩ. Ĩna andũ aingĩ gũkĩra county imwe. County imwe inyitanithĩtio. Ruiru ĩna population ya nĩ constituency no nĩ ta county ithatũ inyitanithĩtio. Ruiru nĩ more populated than mabũrũri amwe tũtekũgweta. Koguo nĩ twagĩrĩirwo, no nĩ twagĩrĩirwo mũno kũrora even the quality of our legislation. It comes even to the quality, twarora the quality of our legislators, how do they caucus? Andũ aya ũndũ ũyũ maũroraga atĩa mũguene na mano ikinya rĩrĩkũ? Ũndũ ũmwe ũkũtwaragia ũũ wa kũmemia, ũũ wa kũmemia. So we are not even taken seriously. Ũngĩtua kũrora our brothers from the marginalized areas, arĩa makoragwo mahetwo equalization fund, yahutio nĩ mokĩraga. Yes, na manegenaga. Makanegena. Na makamethera tũwatho nĩ itũmi cia gũtũma ĩke atĩa? Ĩthiĩ na mbere. Ĩkorwo ĩro hau at the national level, At the county level. At the county level. At the constituency level. No ithuĩ no one man one shilling one vote, no tũtiroraga njĩra cia kũmĩkinyithia harĩa That's ũguo. very bright. Mũndũ gwĩtwo Kennedy, woni waku nĩ ũrĩkũ hĩndĩ ĩrĩa twagwĩtire ũhoro wĩgiĩ one man one vote, one man one shilling one vote? Tembu ngwĩra kaũndũ kamwe ndanotire Sunday. Sunday ndaimire ndathomete kanitha kũndũ gwĩtagwo ACK kũrĩa Kimende, Rari constituency. Na it was a good day tondũ I joined the women rep witũ wa Kiambu, Honorable wa Muratha, na twathoma nĩ twagĩire na kandi ya conversation na mama county, na kĩndũ kĩmwe niĩ gĩatũmire njigue ndionete ũhoro wĩgiĩ atongoria acio, maũndũ marĩa makoretwo makĩgera na ũrĩa ndamonire rĩ, ndamonire na njĩra ĩno. Ũndũ wa mbere, mama county twarĩ nake nĩ atwĩrire tau mbia cia ngabu iria ciũkaga thĩinĩ wa county rĩ, o gĩcigo kĩa mbunge o mwaka kĩgagĩrwo less than 7 million. Constituency ta ya ĩna ta ya Ruiru rĩ, ĩna andũ makĩria ma andũ 400,000. Women rep angĩrwo agaĩre mbeca milioni 7, for example, agaĩre andũ 400,000 arĩa marendekana maheo service nĩwe rĩ, akũmagaĩra mbia cigana? Ona ndũngiuga ona citikinyĩte one bob. Nĩguo ngĩcoka ngĩnoti kĩndũ kĩngĩ kĩgiĩ atongoria aitũ mena goodwill ya mũingĩ witũ, no matirĩ na kĩndũ gĩtagwo power ĩyo ya kũ propel maũndũ mathiĩ na mbere. Mathiĩ na mbere. Mathiĩ na mbere. Number three, ndarĩ ũmwe wa andũ arĩa metĩkĩtie atĩ ũhoro wĩgiĩ one man one vote one shilling, actually me and one man one vote one shilling, it is a DNA, tondũ ndetĩkĩtie kĩndũ kĩgiĩ ũgai wa indo ũgaywo kũringana na ũingĩ wa Wa andũ, andũ, yes. no ti kũringana na ũnene wa na ũnene wa gĩcigo kana na ũnene wa mĩgũnda. Mũndũ wothe ũraria ũhoro wĩgiĩ kana ũngĩregana na ũhoro wĩgiĩ Mount Kenya na icigo iria ingĩ ona nginya Western cigaĩrwo indo kũringana na ũingĩ wa andũ, ũcio mũndũ nĩ thũ ya rũrĩrĩ, ũcio nĩ thũ nĩ thũ ya kĩndũ gĩtagwo development, tondũ tau kaunti ya Kiambu, for example, where we come from, kaunti ya Kiambu twĩna andũ makĩria ma andũ milioni, population itũ nĩ andũ 3 milioni na ngiri magana maigana ona igũrũ. Mbia iria ciũkaga thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu kũringithania na icigo ingĩ, Kiambu yo ĩheagwo kĩndũ almost 13 billion. Kaunti ya Turukana ĩrĩa ithuĩ twĩta kaunti ya Kiambu no tũthondeke kaunti ingĩ ithathatũ, maheagwo makĩria ma bilioni 10. Is there a fair sharing of revenues? Not. Kaunti ya Lamu ĩrĩa population yayo nĩ ta gĩcigo kĩa mbunge kĩa Ruiru, ĩheagwo makĩria ma ciringi bilioni 5, comparing na kaunti ya Murang'a ĩrĩa ĩna andũ ta milioni magana maigana. So in short, I say we lack that sharing formula ya mbeca cia mũingĩ kũringana na ũingĩ wa andũ, no aingĩ magayaga kũringana na ũingĩ wa icigo. Haya, tukiaria ũhoro e handũ wa gwĩta ũhoro wĩgiĩ atĩ no ambunge mena goodwill no matirahota gũtigĩrĩra nĩ ũndũ. I think andũ aya no meitĩ-inĩ. Why haven't they passed the law? I heard from some source that when the Mount Kenya called for Mount Kenya's caucus, meragwo nĩ mĩcemanio ya ya kĩũkabira maracemania nao. Na mahũragwo nĩ amwe andũ arĩa anene mũno o Mũgĩkũyũ arĩa mekuo thĩinĩ wa ũtongoria wa mbunge. Koguo rĩ, Kariũki, ona atongoria aitũ makĩendaga kwaria rĩ, aingĩ ao kũrendekana mũndũ wĩna steel ball ta wa Mũcomba, mũndũ ũrathiĩ ũkaiga openly enough is enough. Is enough. Correct. Kegorie, tukwambio nawe. Former President Uhuru Kenyatta nĩ arĩtie maũndũ maingĩ mũno. Does the region Mount Kenya miss former President Uhuru Kenyatta? Nguga atĩrĩrĩ, niĩ nderetwo nĩ cũcũ na nĩ ndika cũcũ akĩndera njĩraga atĩrĩrĩ, kahĩ gakwa ĩgayanago yarĩ iria yakua. Ndirikanaga marigĩrĩrio ma ũtongoria wa mũgathe Uhuru President Uhuru Kenyatta rĩ, Kenyatta. Andũ arĩa matongoririe mbara ĩrĩa yarĩ ndũrũ, irumi iria ciarĩ ciakanaga ta thandĩ, andũ arĩa matongoririe nginya kũmũmenithia kwĩ rũrĩrĩ rwake, no atongoria aya amwe amarambia kuga mbu. Uhuru Kenyatta meant well for this country. He meant well for his region. Region. He meant well for his community. No andũ aingĩ arĩa mareganire na ũtongoria wake rĩ, matiamũmenire nĩ tondũ Uhuru ndarĩ na wendi mwega wa mũingĩ. Mamũmenire tondũ wa maũndũ mao kĩũmbe, mamũmenire nĩ tondũ wa maũndũ megiĩ political interest iria ciao mũndũ endaga kũhingĩria mũndũ kĩũmbe. Gĩ conclude, Kamau Kariuki, tiga no rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ rũcokire mbara nginyo na tũtiagĩte tũcaũ tũngĩ, andũ ega, andũ mena kĩoneki gĩa bũrũri, andũ mena wendi mwega wa mũingĩ. Last week I managed to meet one of the well-known businessman called Jimmy Wanjigi, na twarangi na mũthuri ũcio ĩ, nĩ ndahotire kuona maũndũ na njĩra ĩngĩ tofauti gũkĩra ũrĩa ndĩramoĩ, atĩ rũrĩrĩ-inĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ twĩna andũ marwendete, twĩna andũ marwĩkĩragĩra ngoro-inĩ makĩria, andũ makoragwo makĩmenya kĩrĩa kĩratũ ĩr kĩrĩa kĩngĩtũruta thĩna-inĩ ũrĩa tũrĩ. Tondũ ta rĩu kĩrĩa kĩũria kĩrĩa kĩnene twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩũria rĩ, tũgĩthiĩ gĩthurano-inĩ kĩu kĩngĩ kĩa mwaka wa 2027 rĩ, the question the political question ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo twĩtayo twĩta bũrũri rĩ, 2013 yarĩ ya ICC, okorwo no ndirikane, 2017 yarĩ ya Eurobond, 2022 yarĩ ya Hustler versus Dynasty. Dynasty. 2027 rĩ, the political question ĩrĩa ĩgakorwo ĩkuo rĩ, nĩ ya kĩndũ gĩtagwo economical, the economical mũndũ ũrĩa ũgatũruta thĩinĩ wa ũkombo-inĩ wa economy ĩrĩa tũrĩ. Na Slavery. twoka rĩu kũrutwo ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũkombo wa economy, tondũ twakĩrĩtwo economy ya Kenya nĩ ĩhatĩrĩkĩte na na number njĩra one nĩ kũrĩ kwaria na nĩ kũrĩ gwĩka. Good. Haya, mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ, former President Uhuru Kenyatta nĩ endaga rĩngĩ tũgaikara tũkĩmũribaga, especially we from the mountain. Do you feel nĩ tũkinyaga handũ twĩ ta andũ a Gĩkũyũ tũkauga narĩ korwo nĩ twagĩthikĩrĩirie ũrĩa atwĩrĩte na maũndũ ta macio, tondũ nyũmba ĩno itũ nĩ yonekanĩte gũkorwo ĩthingithĩte na njĩra nene? How, what impact can he have angĩũka na atũnyitithanie na atwĩre tũrũmĩrĩre njĩra ĩno? Well, ngũcokera kaũndũ bwana Karanja anjĩrire twĩ harĩa njĩra wa studio. Anjĩra ũgĩkorwo kwĩ mũndũ arari in interesting times, no anjĩrire ũguo nĩ mũthuri ti Uhuru. Nĩ arakena mũno akiona ũrathi wake nĩ weka atĩa. Nĩ ũrakinyanĩra. Ũrathi wake nĩ ũrahinga. No ngwĩciria thaa ici mũgĩkũyũ mwenyewe kĩndũ twagĩrĩirwo kũrũĩrĩra mũno nĩ a sensitized mũgĩkũyũ mwenyewe nginyagia harĩa grassroot nĩ arona ndagĩrĩirwo ti kwĩrwo. No mĩaka ĩngĩ mũgĩkũyũ atũrĩte ĩrĩtwo nĩ ta arĩa our brothers from Nyanza arĩa mugaga Baba akisema Amesema. Iko mzuri. Sisi ni nani? Ũcio kũndũ twagĩrĩirwo kũrũĩra mũno mũgĩkũyũ ũrĩa grassroot akorwo e sensitized, nĩ aramenya haki yake na value yake, tondũ tũngĩtua gũgũtara, nĩ tũgũtaraga ũguo na bwana Karanja harĩa Nyunjiri wa studio. Tũgĩkinya haha thinacara, agĩkũyũ itũ makoragwo majani-inĩ. Andũ acio makoragwo mathiũ marĩkiu ndĩri, nĩ marĩkiu ndĩri, nĩ mendio iria, nĩ matuiru, nĩ matwaru ciana thukuru, nĩo nĩ mbere ya thinacara. Andũ angĩ matirĩ marokĩra na matina gĩtũmi gĩa gwĩka atĩa gĩa gũtũma mokĩre. Ngwĩciria mũgĩkũyũ nĩ agĩrĩirwo kũrora ewe wiki nĩgetha ndakarũmĩrĩre the voice ya elected leaders and legislators, tondũ andũ aya nĩ mokaga makagũrwo. Akorwo nĩwe areyarĩria e wiki na mũtĩ wake nĩ araũhe dignity. Koguo nĩ twagĩrĩirwo kũrũĩra mũno a sensitized voter, a sensitized citizen and a dignified voter, aramenya kĩrĩa gĩothe athiagĩra mĩaka ĩ atano na kĩrĩa agĩrĩirwo gũcokerio in regard to service delivery, ta ndawa, tondũ ũngĩtua tũkũrora ta Daily Nation, no moni kwĩna counties itena ndawa nyingĩ. Nĩwona mũgĩkũyũ ũyũ nĩ mũhinyĩrĩrĩku na nĩwe aretaga ndũ basket ĩno, security yake, mbeca ciake cia disaster. Nĩwona, eh? Tondũ nĩ waũkaga kahokũrwo nĩ floods, maĩ mahiũ mĩena ĩrĩa ya Naikuru na kũ na kũ na kũ. Mũndũ ũyũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũigwo wega nĩketha onake akoragwo e motivated gũceria. Haya, gĩtũra atĩ nĩ gũka ndenda tũrĩkĩrĩrie ndereti ĩno ya ũteti ũyũ wa gĩtarũ gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Mũthia mũthia, tũmbie nawe ndagĩtarĩ, tũkaumĩra kũ? Mũgĩkũyũ akaumĩra kũ? What is the next thing? Should we form our own party? Should we ask the deputy president ete atongoria aya othe marie rwario rũmwe? Should we call the former president maikare thĩ na tũkaumĩrĩra kũ? Mũthia mũthia, we are talking of now, twĩ haha gwa kahinda ka mĩaka ĩngĩ ĩrĩ o tũkĩona maũndũ maya. What do you, if you were to advise the deputy president as per se, tũkaumĩrĩra kũ ithuothe twĩ ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ? Equation ya prosperity ya mũgĩkũyũ harĩa ĩrĩ nĩ ithabu rĩmwe rĩnene mũno, tondũ tũkwambĩrĩria o harĩa thĩ kũmũ-sensitize atĩ wĩ wa bata. You see, mũgĩkũyũ nĩ mũndũ enderio guoya na akĩmena. Tũmine kaũndũ kau number one ga kwĩmena, guoya, wiru. Tũkwambĩrĩria o harĩ kũ? O harĩa thĩ. Wĩ wa bata, nĩ ũrutaga wĩra mwega, nĩ ũtũretagĩra value, tondũ ndigwĩciria kwĩ indo ihũthagĩrwo nginyagia nja, mabũrũri ma nja kũnene kũnene kũnene. Gũti continent na gũti bũrũri itakoragwo na kĩndũ kĩa mũgĩkũyũ, especially when it comes to tea and coffee. Nĩwona, eh? Yes. Koguo hau nĩho tũkwambĩrĩria. Hakerĩ, no nginya tũngĩtiga wiru na politics of self interest, ndiũ tũngĩcoka communal interest atĩa, tondũ ta rĩu nĩwonaga nginyagia itũũra-inĩ wakorwo nowe wiki wĩ ngari, andũ makuge tũthondeke njĩra, makuge, "Ah, ithuĩ tũti ngari, ithuĩ twĩkĩte atĩa, twĩ sawa." No mũndũ ũmwe akarwarĩra o itũũra rĩrĩkũ, o itũũra rĩu. Twethe aga formula ga gũtũra ũtũro communal, atĩ twĩ andũ a wendi mwega na nĩ tũhotaga gũtũrania wega from the base level to the top level. Then here comes another thing. Atongoria aitũ nĩ magĩrĩirwo nao kwĩrora na gũtũrora nĩgetha manyitane na ithuĩ tũnyitane haha thĩ, na nĩgetha kĩao kĩonekana harĩa igũrũ, ona gĩkĩ kĩa mũndũ wa thĩ gĩkonekana, tondũ kĩingĩ kĩa harĩa igũrũ kĩao nĩ kĩonekanaga, no gitũ haha thĩ gĩtionekanaga. Thank you. Mũndũ ũgwĩtwo Bene, tũgĩũka rĩu kũrĩkia ũhoro wĩgiĩ ũteti wa gĩtarũ gĩkĩ kĩa Mount Kenya, tũkaumĩra kũ na ndawa itũ kũringana nawe ĩha? Who is our bailout? I think kũringana na ũrĩa andũ a Mount Kenya marakĩaria rĩ, na kũringana na ũrĩa marathiĩ na mbere maiguĩte nĩ mahinyĩrĩirio rĩ, kwĩruta ũkombo-inĩ gũtibataraga kwambĩrĩrio nĩ andũ 1,000. Gũbataraga no mũndũ ũmwe, mũndũ ũrĩa wĩna goodwill ya kũruta andũ ya kwamba kwĩruta we ũkombo-inĩ. Ũkombo wa mbere nĩ kwĩruta thĩinĩ wa slavery ya kũhenio, tondũ ũngĩhera thĩinĩ wa ũkombo-inĩ wa kũhenio atĩ nĩ wahenirio na wĩtĩkĩre nĩ wahenirio, ũthiĩ step number two, uge kwĩruta haha ũguo nĩ njĩra ĩgiĩ kũgĩa na community sensitization, ũmere atĩ ihinda rĩngĩ tũtigacokera mahĩtia marĩkũ Maya. matwekire. Na ũndũ wa gatatũ nĩ ũhoro wĩgiĩ andũ aitũ korwo makĩmenya atĩrĩrĩ, come Ka mũingĩ koyaga ndĩrĩ atĩ ũrũmwe witũ hinya witũ. No tũkorwo andũ acio kana andũ arĩa makĩrĩ kuo nĩ makorirwo mena differences nene mũno na andũ arĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩyo. No korwo gũtirĩ ũndũ ũtohanagĩrwo. Andũ macokanĩrĩre, nyũmba nyinyi ĩcirie ũtukũ, andũ makorwo mena kĩndũ gĩgiĩ kwaria na rũthiomi rũmwe. Na mbere ya maũndũ maya mothe rĩ, niĩ ngĩciria ona nĩ ihinda rĩega our former loving president, His Excellency Uhuru Kenyatta, nĩ ndiramenya nĩ mũthuri, nĩ atihirio ngoro, nĩ ekĩrirwo nguraro nyingĩ mũno nĩ ateti hĩndĩ ĩyo, no nake no ndĩmũhoe ndĩnyihĩtie ndĩ ta mũyuthi wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya, etĩkĩre kuogororo ya ngoro macokanĩrie na atongoria acio angĩ mekuo nĩgetha rũrĩrĩ rũkorwo rũkĩaria na rũthiomi rũrũ rũmwe. Number 3, nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna mbathi itũ ya kĩũteti. Kĩu nĩ kĩama rĩu. Kuga twĩna ngari itũ ĩrĩa tũkahũthĩra rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, kwĩna atongoria to mũhaka atĩ arĩa mekuo no makorwo nĩo makarũgama hĩndĩ ĩyo itĩ cia ũtongoria wa bũrũri. No na niĩ ndĩraunga mũkono njuge atĩrĩrĩ, ũingĩ witũ ndwagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩkorwo tũkĩnyihiria mũndũ wĩna kura ĩmwe, ithuĩ twĩna kura 5. Ũyũ wĩna kura ĩmwe agũkorwo agĩtuma thutha. Going into another election kana gũthiĩ gĩthurano-inĩ kĩngĩ, twagĩrĩirwo gũkorwo tũthiĩ gĩthurano-inĩ kĩngĩ, tũtirathiĩ gwĩtia gĩtĩ kĩa namba 2. Nĩ ithuĩ kĩongo, acio angĩ matũbuate. Haya, ũguo nĩguo rĩu maũndũ makĩhana na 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 tũkiugĩte nĩ tugĩte tuone ũguo ũrakiuga, no na ũgĩkĩaragĩria mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Kenyatta nĩ wega ũmenye kũrĩa bũrũri-inĩ wa South Africa. No mbica tũragĩkĩria nĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa South Africa, he mũndũ ndĩrakĩonire akiuga no arateceka, aragĩteceka kũrĩa andũ makiugĩte agĩthiĩ kũrĩa. No in fact kũringana na ndĩramuonire nĩanenehete. Haya, ndĩrenda twarĩrie gwa kahinda ka ndagĩka cigana na kĩndũ gĩgwĩtwo the proposed finance bill 2024-2025 as we come to conclude on this. Nĩ ũmĩthomete? Nĩ ũmĩonete? Nĩ ndĩmĩonete. What do you think? Na niĩ tondũ ndĩmĩthiagĩte icunjĩ cigana ũna rĩ, reke ngwĩre ĩkorwo he kĩndũ ũgwati, okorwo he nyoka ĩna thumu, venom, nyoka ĩrĩa ĩkoragwo na thumu ĩrĩa ĩtagwo venom, poison, nĩ finance bill ĩno ĩrarehwo. Finance bill ĩno ĩrakũreha nginya kĩndũ gĩtagwo igoti rĩtagwo rĩarehetwo nĩ mũkoroni rĩtagwo hard tax, ti ya gũkũrĩhia nyũmba. Na nĩ yaku. Na nĩ yaku. Actually rĩthiĩte to an extent atĩ mũndũ wĩna ngari yake, ngari ĩyo nĩ ĩrareherwo gĩcunjĩ kĩa 2.5%. Koguo korwo ngari ĩna value ya 2.5 million, o mwaka nĩ ũrĩha ciringi 50,000, na icio ti cia insurance, rĩu nĩ igoti. Tume hau nĩ ũhoro wĩgiĩ kuongerera indo cia kĩmũthingi igoti. Kuongerera, ũngĩongerera kĩndũ ta mũgate igoti, wongerere kĩndũ ta maguta ma kũruga salad igoti. Nĩ ndĩronire ene kambuni iria cithondekaga maguta ma salad maraigire wona okorwo finance bill nĩ kũhatũka, the next step makuoya is to exist in Kenya market. Na kuga atĩ nĩ ma exist thĩinĩ wa market ya bũrũri rĩ, nĩ kuga kĩndũ gĩtagwo unemployment nĩ gũthiĩ igũrũ mũno, insecurity nĩ gũthiĩ mũno, na andũ gũkũgĩa nginya na depression nĩ gũkorwo ĩingĩhĩte mũno. Korwo niĩ no njarĩrie atongoria aitũ na ndĩmarĩrie ndĩna gĩtĩo kĩnene mũno, ndĩmorie mũige interest ya mũingĩ ũrĩa wokĩrire tene ũkĩmũthura, mũige mbere. Na mũririkane kiugo ndũraga njokagĩra na no ngũthiĩ na mbere gũcokera, mũingĩ ũyũ nĩguo wamũnengerire rũcamio rwa kũhũra arĩa mwamarutĩre itĩ-inĩ icio. O mũingĩ ũcio noguo ũkanengera acio angĩ makamũruta rũcamio rwa kũmũhũra. Kũhatũkia finance bill kwĩ mũndũ wa Kenya na kwĩ mũndũ kwĩ ahũri a biacara nĩ ta gũtwĩkĩra gĩito ngingo. Koguo ingĩmũria na gĩtĩo atongoria aitũ arĩa me thĩinĩ wa National Assembly, mũkĩhatũkia finance bill kana hĩndĩ ĩrĩa mũkũthiĩ na mbere gũtua matua ma kũhatũkia finance bill, mwambe mũrore interest cia mũingĩ wa bũrũri wa Kenya, mũcige mbere, mũtikaige matua manyu na wendi wanyu mbere. Good. Mũrugĩtwo Mr. Wanjobi, ndiũ woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ the proposed finance bill 2024-2025? Ũguo waigua bwana Karanja uga nĩ venomous, nĩ gũkorwo na ũritũ mũingĩ mũno, na tũtikawone tu na njĩra nini, tuwone na njĩra nene. Tondũ ta rĩu nĩwona mena kwĩna budget deficit. Nĩ kũmaanisha finance bill ĩno yahĩtũka Gũtirĩ hingo tũka achieve the budget deficit tondũ consumption yothe ĩgũthiĩ kĩ? Ĩgũthiĩ thĩ. Twanakorwo na kambuni nyingĩ mũno, global companies, Cadbury na kĩ na kĩ, ciothe nĩ ciathamire. Koguo harĩa tũgũtigwo nĩ ta Kenya. Kenya nĩkuo tũrĩ importaga indo. Tarĩu no ũmwe gĩtige tax ya maratathi, ngathĩti nginyagia nĩ irahica. Nĩ ũkũ nĩ ũronire Business Daily thaa ici ruma 70 bob, I think so. Koguo thogora wa mũtũrĩre ũkũthiĩ igũrũ na njĩra ĩngĩ na gĩtaro kĩngĩ kĩnene mũno. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno matarerũka tondũ nĩwona kwĩna nginyagia digital tax. Nĩwona kwĩna tax ĩno ya, kwĩna digital tax, kwĩna ĩno gwatuĩka ya ngari, kwĩna ĩno indo cia kũrĩa, kwĩna ĩno ya manufacturing. Tura tax the product, not the, tura tax the production, not the end product. Koguo bũrũri ũyũ kambuni nyingĩ mũno nĩ ikũhinga, twage kũhit revenue targets. Arabu ndiũĩ nĩkĩ andũ arĩa mataxĩtwo na responsibility nĩ ya kũthondeka budget, tondũ kwĩna ciũngano nyingĩ, the parliamentary budget office, the various committee on finance, committee on budget, the Ministry of Finance. Ndiũĩ nĩkĩ matara innovate the new models cia kuoya taxes, no kĩrĩa mara target mũno nĩ basic taxes ici citũrĩte ciĩkĩte atĩa, irevĩtwo, tondũ no nginyagia nĩ kũrongererwo exercise tax, excise duty, import levies, ciothe nĩ irongerereka. Koguo nĩ kũmaanisha gũtirĩ kĩndũ kĩrĩgũrĩkaga. Na Africa ya Kenya yakũhota gũkorwo nĩyo Africa nĩ supermarket ĩrĩa nene, tondũ indo ciothe tũrĩrutaga kĩ ĩrĩkoragwo na raithi mũno kũruta thimiti nja gũkĩra kũhũthĩra ũyũ wa gũkũ. Then tarĩu kwĩna hearings irathiĩ na mbere. Nĩ ndĩronire ira iyo Institute of Economic Affairs nĩ ĩraririe ira, Law Society of Kenya nĩ ĩraririe. I think ICPAK nĩ ĩraririe. Ngwĩciria kwa ũndũ twagĩrĩirwo gwĩka o ũguo tũkwaragĩrĩria harĩa thĩ nĩ ũndũ wa sensitized voter, nĩ twagĩrĩirwo gũcascade nyamũ ĩno thĩ nĩgetha mũndũ wa kawaida ahote kũmĩelewa. Thank you. Haya, na njĩra ĩmwe ya gũcascade the finance bill nĩ andũ ta inyuĩ gakĩmwe platform teno mũgũka haha mũkerethera Wanjikũ, mũkerethera mũtumia ũrĩa wĩ harĩa mũciĩ, mũkamwerethera kĩrĩa finance bill ĩno ĩkuĩte, tondũ by the end of the day we no gũkĩra ũkĩrĩa agĩthurana na ndamenyaga atĩ rĩngĩ ona andũ arĩa athurire matirĩ na wĩigĩrĩrĩki, kuona atĩ harĩ na mũmbunge ũmwe ndaugire atĩ ndaiguire akiuga no kuma kũrĩa Mũrang'a atĩ finance bill ya mwaka mũhĩtũku yarĩ nene, ona yarĩ nene gũkĩra kĩrĩkanĩro, koguo ona matiarĩ na mathaa ma gũkorwo makĩmĩthoma, na koguo atĩ matiarĩ na ũndũ ũngĩ mamĩhĩtũkia nĩguo macokire kũmenya haya ĩ nginya arĩmi a makondobia a kũrĩa mũciĩ no marauga mbu mathi kũmenya makĩrwo one mwahĩtũkirie ona mũtiamenyire kĩrĩa mwahĩtũkirie. Asanteni sana, nĩ twarĩkia ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Twakena mũno. Na ndenda ndĩmũhe kamweke gaka mũkiuge ũhoro. Tũkwambia na mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ, uge ũhoro, ũkiugĩre andũ erĩ atatũ ũhoro tũgĩũke gũtiriha mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Yes, niĩ nĩ ngugĩra ũhoro andũ aitũ arĩa me kũrĩa Kĩrĩnyaga, makĩria mami agĩthomithia kũrĩa Kĩgumo, Inembu. Tũthiĩ na mbere kwĩrutanĩria na tũtigakue ngoro, tusikate tamaa, tondũ the future is luminous. Na twaga gũkorwo twĩ muoyo ũmũthĩ, tũtigakorwo muoyo rũciũ. Na asanteni sana. Good. Asante sana, Feni. Niĩ na niĩ nĩ ndakena mũno tondũ wa kũheo platform ĩno. Haha noho harĩa tũngĩhota gũkorwo tũkĩhingũra andũ aitũ maitho nĩgetha mahote kũmenya maũndũ marĩa mekuo, maũndũ marĩa magũka na maũndũ marĩa magoka. Ndacokia ngatho nĩ kũrĩ arata akwa othe, njokerie andũ aitũ harĩa gwitũ rari, nyambĩtie na my mom, nyina wa Mbũi. Ndamwĩra nĩ ndamũ represent wega na no ngũthiĩ na mbere kũmũ represent. Njokerie my wife, nyina Njeri, na Njeri ndĩmacokeria ngatho nĩ tondũ nĩo mandaharagĩria tene, ngokĩra ũguo wothe nĩgetha ngakinya nginya gĩbarũa kũrĩa thũkũmaga tene. Good. Na njokerie mũrata wakwa mũno wĩtagwo Majuice na Kariũki wa Kĩrũga na mũtongoria nyendete mũno wĩtagwo Jimmy Wanjige. Ndĩmere niĩ nĩ niĩ mũgambo wanyu Aya. na harĩa mwandũ marĩ no ndĩrĩmwaragia. Asante sana. Thank you, thank you. Thank you mũno na ndakena, asanteni sana nĩ gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ kuma kũrĩa mwena wa Naivasha. Harĩ na kairĩtu karanjĩra ndĩmũgeithie mũno. Gathomithagia thukuru wĩtagwo Vineyard Girls. Kairĩtu getagwo Grace Maina nĩ kamũgeithia mũno nĩ gekũrũmagĩrĩra ndereti itũ rũcinĩ rũrũ. Asante sana, na no mwandĩki wa ibuku nĩ ngũmũmenyithia ũhoro wa ibuku rĩake, no nĩ kairĩtu kega gakĩrĩ kũrĩa thukuru-inĩ wa Vineyard Girls kũrĩa mwena wa Naivasha nĩ arũmĩrĩra ndereti na Ndereti nĩ yuma njega. Asanteni sana. Thank you. Na ndakena mũno na ngakĩmũhoya maũndũ mothe marĩa mũgwĩka, mũndũ ũgwĩtwo Mr. Wanjobi, mũgĩtigĩrĩre atĩ rũrĩrĩ nĩ rwaria ũndũ ũmwe na nĩ inyuĩ rĩu tũrorete na maũndũ mothe marĩa mũgwĩka na mwacemania na atongoria, merei, especially ta thaa ici kĩrĩma-inĩ tũraria rwĩmbo rũmwe, nĩ twaria ũhoro wa ũrũmwe wa kĩrĩma, nĩ tũnyitane nĩguo tũgĩe na njĩra ya kũrĩa tũgũthiĩ nĩguo kumanagia na hau. Nĩ ndĩracokereria mwĩrĩri wa Mũthingi TV, ndũgetikĩre gũthiĩra mĩtambo. Asanteni sana, nĩ ndĩracokereria, koguo twambe tũikĩrie, nĩ ndĩracokeria. Thank you.